nĩ birigiceni ya kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ honge itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Komishina wa Kirinyaga Hussein aracũgĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wahuka, akiuga atĩ nĩ rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ugĩte thĩna ũyũ no nginya ũninwo kaimana. We are going round to check on bars and wines and spirit areas to check on whether there are any counterfeit products in our market. Kama vile mnajua hivi watu wa Kirinyaga last 2024 kulikuwa na watu wameuza pombe haramu, pombe ambayo imeweza kuua watu 17. Sasa juzi mmejua rais ametoa amri. Augĩte atĩ mambĩkĩte mũbango ũna nĩguo kũhĩtana nginyagia na wendia wa irio itakinyanĩire ikĩro, na kũrĩa ũrĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhũraga riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Tumezunguka kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi yoyote atakuja kuumia kutokana na dawa za kulevya na pombe haramu. Tumeweka bili leo, tumetembea Sagana, sasa tuko Kagio, tunaelekea Kerugoya na tunahakikisha kwamba tunafika kila kona ya kaunti ya Kirinyaga. Pia tunaomba wananchi na tunawashauri, ikiwa kuna mtu yote ako na habari, kama kuna watu ama grupu ya watu ama mtu yoyote ambaye anatengeneza pombe haramu ama anauza bangi ama dawa zote za kulevya, ukiwa na habari, tuko na toll free number. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ CC wa mĩthako thirikari-inĩ ya Kirinyaga Dennis Muciemi, na ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete kũhukia thĩna ũyũ kumana na njĩra ya gũthũrima wendia matũũra-inĩ. Tulifanya inspection last year na committee ili approve all the establishment na wametumiwa bills. So nawaomba waweze kulipa ili wapate valid licenses za 2024, na tutaendelea na hii inspection na crackdown to make sure that kila mtu anauza pombe Kirinyaga akona valid license na pombe yenye nauza ni halali na hakuna mtu atauza counterfeit. Ndio tumekuja kugundua kwamba particularly the distributors meranĩire gũtwarithia na mbere birigiceni ĩno matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.